Mũhũri biacara ũmwe wa kũramana njuĩrĩ nduka-inĩ ya saluni nĩ aikĩtio ngono nĩ maabithaa a marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kiambu agĩkuruhanio na gũte gĩko kĩa njuĩrĩ barabara-inĩ cia Thika taũni. No watho ũrĩa mategũtĩĩte ũrĩa ndakora na nĩwamakia mũno nĩ wĩra wa nĩ gũikia gĩko barabara-inĩ, na ti wĩra wa thirikari gũka gũthereria gwaku nyũmba, na ti wĩra wa thirikari gũka gũthereria harĩa haku nja we nĩwe. No rĩu andũ aingĩ gũkũ amwe matuĩte barabara niho marĩikagia gĩko, na nĩ twa ihinda nene mũno tũgĩtheria haha, na nĩ twagĩrĩire gũgĩthomithia amwe no makĩrĩ arĩa metagwo mbũramatũ, ona hemwe wa tũhana ta gũturuma, no nĩ twakĩmũnyita nĩgetha na ithuĩ tũkĩmũthomithie, tũkũmwarĩria kahora kahora tũmwĩre ũguo tiguo gũikaraga. Ene nduka ici cia saluni makĩũrio kũigaga gĩko kĩao hamwe handũ ha kũhurunjaga barabara-inĩ. Sababu ya kusafisha mazingira, usafi inaanzia na sisi, tusafishe manyumba zetu, na usafi inaanzia na wewe ambaye uko pale nyumbani. Ukiwa na uchafu ama takataka usije tupa nje, weka nje mahali watu wa kaunti watakuja waiokote. Koguo mundu wothe ena jukumu ya gutheria haria aikarite na acoke maranĩrie na neighbor matherie hau hothe. Hĩndĩ twagĩa na ũtheru mĩrimũ mĩingĩ ĩtarĩ ĩtagwo waterborne disease kana airborne disease nĩ thiraga. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mũbango wa gũtheria itũra rĩa Majengo Thika, mũbango ũrĩa Kiambu ĩranyitanĩra na anyiti itemi matiganĩte. Atĩ ũrĩa umaga hau haku nja ũgate takataka, tũtirenda maũndũ ta mau, tũrenda andũ makorwo responsible nĩ ũrĩa mara dispose, tondũ nĩ tũĩ gĩko gĩkĩ nĩkĩo kĩroka ciana citũ cikahutia na cigoka nginya cikarwara. Koguo twĩ haha nĩ tũramenya atĩ gĩko kĩrĩa gĩgũkũ bado in a way nĩ responsibility ya arutwo arĩa tũkoragwo nao, na nĩkĩo tugĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũka nĩgetha tũnyitanĩre na the Kiambu County magĩtuĩka a gũtheria itũra rĩrĩ rĩa Thika. Ũtheru nĩ kĩndũ gĩa bata matũra-inĩ mũno harĩa mũndũ araikara. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.